Barabara nyingĩ guothe bũrũri-inĩ cierekeire icagi-inĩ, andũ arĩa maikaraga mataũni-inĩ makĩoha thabarĩ cia gũthiĩ kũnyitanĩra na bamĩrĩ ciao na arata gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ ya Krismasi. Twĩkinyĩtie nginyagia kĩrurumo-inĩ kĩa Nyahururu, kũrĩa nĩ kũmwe kũrĩ na igucĩrĩrio cia ũgendi, na kũringana na ahũri biacara mwena ũcio, kahũa kao nĩ keru. Tũrĩ akenu mũno tondũ meharĩria ma thigũkũ ya Christmas nĩ mega mũno. Andũ nĩ metĩkĩrĩte kumĩra, andũ nĩ macerete matũũra-inĩ maya. Gũkũ ĩkoragwo arĩ area ya tourism. Nĩ twetagĩrĩra nginya athũngũ arĩa maceraga gũkũ kĩrurumo, na nĩ tũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno gũkũ tondũ kwĩna curio shop, kwĩna maũndũ maingĩ, kwĩna andũ mokaga kuona maĩ. Gũkũ kĩrurumo nĩ kwega mũno na nĩtũkenaga mũno. Mũgeni okaga kũguna, na mwaka ũyũ nĩ tũrona ihinda rĩrĩ nĩ kũronekana gũtarĩ na ũingĩ wa andũ, no nĩ tũrahopu kũrĩ ũndũ ũngĩũka andũ maingĩhe. Ona gũtuĩka maugĩte andũ aingĩ matirĩ marekinyia kwa ũingĩ ta ũrĩa ũrĩ mũtugo mambura ta maya, marĩ na mwĩhoko atĩ matikwĩyagĩra o wagatũ thigũkũ-inĩ ĩno. Ihinda-inĩ rĩrĩ gũtirĩ na mbeca nyingĩ, no ti kũũru, tũtingiuga nĩ kũũru. Ta gũkũ kĩrurumo tũrauga nĩ kwega, ti kũũru, maũndũ matirathiĩ ũũru. Aciari aingĩ maceretie ciana ciao gwĩkenia na indo itiganĩte ta mĩcuha na maũndũ mangĩ matiganĩte. Ahũri biacara ya maugĩte ona gũtuĩka mũrimũ wa COVID-19 nĩ wamahutirie na gĩkĩro kĩnene, rĩu kũrĩ na ũgarũrũku, kuona ona thirikari no ĩheanĩte kũrũmbũiya ahũri biacara nini kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa Hustler. Thirikari ya Ruto nĩ ĩrathiĩ wega tondũ nĩ tũrona nĩ ũrathiĩ kwagĩrĩte mĩena yothe yothe. Nginya gũkũ arakombithania tũbeca nĩ tuoyaga tũnini tũkoya cia maratathi iria ararutire. Ngiribotera Inooro TV kuma kĩrurumo-inĩ kĩa Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.